Akiaria ari cukuru-ini wa mathomo ma ukui wa maĩ-inĩ, munini wa President Rigathi Gachagua ni anyũrũrĩtie mĩrũrũngano ya mũingĩ ĩrĩa ĩratongorio nĩ ngwatanĩro ya Azimio. Gachagua athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ndĩragayanwo na kwĩra ngwatanĩro cia mabũrũri ma nja na Kanitha matige kũhinyĩrĩria mĩario gatagatĩ ga President na Odinga. We have told our international partners who are pushing us to sit with Raila Odinga. We have told church leaders who are telling us to sit with Raila Odinga that we are willing to sit with him but not to discuss his forceful entry into government. You sowed fear. Unfortunately for you, the President of the Republic of Kenya and his deputy cannot buy fear. Kumana na mũrũrũngano wa gatatũ ũrĩa ũtabanĩtio aramithi ĩno nĩ atongoria na arũmĩrĩri a Azimio. Gachagua oigĩte tu wa kwenyanya bũrũri. Today in Nairobi, work is going on. People have opened shops, business is going on, and that is the way to go. These demonstrations will fizzle away. Now it's Kibra and Kisumu. By next week, it will be Kisumu. You made a decision. And come, sit down with the President William Ruto and discuss one agenda only. Your exit from the Kenyan political space and permanent retirement. Munini wa President kũhingũraga mũcemanio wa gĩthomo kĩa maũndũ ma ũkui wa meri cukuru-inĩ ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.